we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie urimi thiini wa bururi uyu witu ri u contributaga 30% of the GDP ni njue hau ni ndarie githungu kiingi muno no na njira nguhi turauga atiriri urimi ni u contributaga kigina kinene muno kia income iria bururi uyu witu uragia nayo kuonania atiriri urimi kuma kuri murimi kuma kuri uri urendia fertilizer kuma kuri uri urendia produce kuma kuri uri urikama urimi ni wandikaga andu aingi muno thiini wa bururi uyu witu no ruhaga kinya handu ugakora atiriri andu aingi matiwe ni ha ukuhota kuingirira urimi uyu nigetha utue biashara andu aingi meciragia ati biashara ya urimi ri no kuhanda mboco ugacoka ukendia na mukunia no riu ri ni uri weciria atiriri uyu urarehe fertilizer makunia maya maumaga ku mboco ici ri mbegu ino ri yumaga ku hari maundu maingi muno ungika thiini wa urimi maria mangikurehera mbeca na iyo niyo nderetito ya muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa agri business na thiini wa studio turi na Mr. Paul Kyodo niwe relationships manager partnerships food and agriculture equity turi na John Wagatua ni mutarani na no MC magongona-ini na ageni aria twina thiini wa studio muriega basi reke twambiririe nderetito ya muthenya wa umuthi na tutanathie na mbere tucokie ngatho kuri equity ni ndu wa kunyitana na tabarira ya reke twaranirie nigetha tumurehere ndereti ya muthenya wa umuthi na iringi tukoretwo nacio thiini wa studio koguo ni tuga thank you muno kuri equity Mr. Kyodo reke nyambiririe nawe agribusiness ni ndageria gutariria no ndatariria na njira nguhi muno koguo tuthathaurire uria turaria uhoro topic ino turaria uhoro wayo agribusiness thiini wa bururi witu na ihana atia maundu maikaire atia utwariririe uhoro wa agribusiness thank you muno na nyambie na kuga nweka introduction njega muno tondu kaingi na kaingi ni twihuthagia hasa murimi ni twihuthagia wira uria turutaga muno no tungituranira mawira maria mothe turutaga murimi ni mundu wa bata muno thiini wa country ino na ni wauga wega 30% contribution ha economy ni kindu kinene na thengia 30% contribution ungirora andu aria mandikitwo mawira na ndi umwe wao 40% ya akenya othe umuthi maraiga food on the table thanks to agriculture ungithi mashinani kuri icagi-ini the percentage ona ni nene muno 70% ya andu aitu aria me icagi-ini mararira na agriculture na 70% takuga ati takuga ungiiga andu 10 hare gicagi matare andu 7 mararuta umithio wao hari agriculture koguo agriculture ni kindu gia bata muno na ni undu tumitaga na githungu backbone of the economy of the country na tafegi ni tukite ku appreciate agribusiness ni kuga atia na ni kio fegi irutanirie ikona ikameo ati uri undu wayo wa a key strategic area iria fegi irenda ku focus on na tugi focus on na turauga budget ire yothe kana wira uria Equity irutaga irenda in the next few years 30% ya business iria turutaga ikorwo irongereirio agriculture-ini na ni weka wega ucokuga uhoro wa agribusiness na twanaigua ritwa riri farm to fork riria tukwaria kuhusu agribusiness farm to fork turarora ni activities iriku ici tureka he agriculture kamuira ona murimi arimite icio nicio tucietaga pre-production activities ni urehi wa fertilizer ni urehi wa agrochemicals kurimira mugunda riu twathi on pre-production then kurima tugoka production activities riu turimire atia twi mugunda twakuria kiria tureka na kaingi tukiaria agriculture ni twendaga tend muno kwi crops but also livestock no part yayo tuigire atia mahiu maitu na tuma production nige tugathi step wenge iria tugaga ni value addition giki twathondekai tukuhota gwika atia value addition nigetha kiongerere value na tutinarikiria hau weka value addition product ino twiri githi thoko then ni maundu mariku maya tureka nigetha product ino ikinye thoko na mwisho ikinye ginya shelf ni ru warora no addition ni nyingi muno na tafegi tukenji position nigetha tuhote ku provide solution at each and every step
to support growth ino ya agribusiness. Thengio muno nĩ ũndũ wa explanation tondũ ngwĩciria ona hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩongerera rĩu nĩ twamenya agribusiness tondũ tuuga nĩ farm to fork. Precisely. Nĩ mwaigua nĩ twathoma gĩthũngũ kĩngĩ. Farm to fork kĩurumia. Wakatua? Njoke harĩwe njũrie atĩrĩrĩ. Nĩ atwĩra ũhoro wa state ya agribusiness thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. No rĩu rĩ harĩa Kenyans marongoreirie muno kana harĩa effort citũ ciothe cirĩ hihi nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo kana kwaga exposure kana kwaga na information nĩ kũ tũrongoreirie muno thĩinĩ wa agribusiness. Ũkoraga maita maingĩ thĩinĩ wa agribusiness mahĩtia marĩa twĩkaga as Kenyans maita maingĩ twendaga gũkorwo finished product. Iyo nĩ ũkoragwo o mũndũ arenda gũtuĩka broker tondũ arenda kũnoga. O mũndũ arenda kĩndũ kĩrĩkĩte arenda kwĩiga value chain ĩno twerwo rĩ kana haha karũgendo gaka karathio tondũ hena karũgendo gatuĩkaga mũndũ atarĩ nginya ararĩma tondũ ngĩona nĩ mũgũnda arakombora koguo ena process nginya ya gwetha mũgũnda akombore mũndũ ũyũ mũgũnda ũyũ nĩ warĩmwo warĩkia kũrĩmwo rĩ andũ aingĩ rĩu ũkoraga marenda gwĩ place hau ndĩ broker okorwo ti broker nĩ kĩndũ ndeherwo harĩa ndĩ nyendie. So andũ aingĩ mendaga tondũ monaga kĩu nĩkĩo gĩkũmũhe mbeca na ihenya na kĩndũ kĩrĩa gĩothe arendia ũngĩarenda gũ concentrate na kwendia tu o ndangĩigua nĩ ekũrĩma arenda kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũnengera mbeca na ihenya nĩ nyenderia mũrĩmi ndawa nĩ thinga rute wĩra wa itinga no kũigua atĩ nĩ ekuoya icembe akarĩme most of us don't concentrate kana hau. Thengio muno njoke kũrĩa agenera twĩna thĩinĩ wa studio. Njĩtagwo Moses Ngigĩ wa Kaigai kuma wodi ya Chania Gatundu North na woni wakwa nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thukuru twĩ standard 3 twaragio nĩ mwarimũ mũndũ angĩenda gũtuĩka kĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra na maita maingĩ andũ aingĩ twatengera kuga mũndũ ekwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ũngĩ mũthigari no ũngĩagwetire gũtuĩka mũrĩmi kuoneka atarĩ guo wĩra ũrĩa mũru mũno mũndũ agĩbatie kũruta thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na horo kĩhana ta woka kũnyitwo mũkonde twakinya kĩrathi gĩa standard 6 hĩndĩ ĩrĩa agriculture yeheririo thĩinĩ wa syllabus ũgakorerera atĩ anake arĩa tũrĩ kuo kwĩra mwanake ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ona atarĩ guo wĩra ũrĩa wa kĩrathi gĩa thĩ mũno mũndũ angĩheo no nĩ wega kũmenya atĩ wĩra ũcio nĩguo wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno ũngĩkorwo ũkĩrutwo na ũkoragĩra wĩra ũyũ wa kũrĩma ndwĩkagĩrĩrwo na hĩndĩ ĩrĩa twakinya nĩ mũthenya wa aruti a wĩra gũtirĩ mũndũ ũririkanaga arĩmi tũrehagĩrwo arimũ andũ a thitima na kambuni cia maĩ no gũtirĩ mũndũ ũririkanaga mũrĩmi na wona marĩkia mũcemanio othe magathiĩ gũikara thĩ kũrĩa nĩ wega tũririkane atĩ ũrĩmi nĩguo ũngĩhota kwandĩka andũ arĩa aingĩ mũno ona gũkĩra arĩa me thĩinĩ wa mawabici tondũ na thutha wa mawabici maya no tũrĩikara thĩ tũkarĩ. Thengio muno nĩ ũndũ wa honi waku njoke kũrĩ we Mr. Kĩũndũ rĩu nĩ agweta kaũndũ ga bata mũno atĩ andũ nĩ matigire gũkumia ũhoro wa ũrĩmi no tondũ nĩ njũĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa agribusiness entirely rĩ yothe rĩ reke twambĩrĩrie na ũyũ wĩ thĩ biũ mũrĩmi nĩkĩ gĩatũmire andũ magĩe na attitude ya gũkorwo ya kuga atĩ mũrĩmi kana ũrĩmi nĩguo wĩra ũrĩa wa thĩ biũ atĩ rĩu nginya arĩa marĩmaga monekaga ta ithandĩ arĩa matarĩ athomu kana maũndũ ta mau no nĩ thutha wa kahinda kanini reke twambe tũtigie hanini nĩgetha tũcokererie kĩũria kĩu na tũthiĩ na mbere na kũmenya nĩ atĩa ũngĩhota kũingĩrĩra agribusiness tondũ tũigua to nginya ũhande thũkũma nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka nĩgetha ũthũkũme kumanagia na ũrĩmi thutha wa kahinda gatarĩ kĩraihu. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya ũmũthĩ na ngwĩhoka nĩ ũrathoma kaũndũ tondũ maita marĩa maingĩ tũigua ũhoro wa biacara ya ũrĩmi twĩciragia ũhoro wa kũhanda indo nĩgetha ũkendia kana kũiga nyamũ kana mifugo nĩgetha ũkendie kana ũkendia products koguo he maũndũ maingĩ mũno ũngĩka thĩinĩ wa biacara ya ũrĩmi na tũgũthiĩ tũkĩmenyaga nĩ maũndũ marĩkũ mau no tũtanathiĩ na mbere reke nyambe njũke harĩ we Mr. Kĩũndũ harĩ kaũndũ ngũrĩtie nĩ twagire mũrĩmi mũno na tũkĩona ta ũrĩmi ũrĩ wa andũ arĩa matarĩ athomu kana andũ arĩa maremirwo nĩ gũikara maica ma taũni rĩu tuonaga arĩa maikaraga taũni monaga me mbere mũno na nyanya iria mararĩa ciumĩte mũgũnda ndiũ meciragia ciumaga kũ no rĩu nĩkĩ gĩatũmire hagĩe na attitude ĩyo na
ni biashara iriku basi best thĩinĩ wa agribusiness kana type of farming iria ingĩkũrehera kĩndũ? Thank you. Tene ni twari the type of agriculture twekaga undu twitaga subsistence farming. Subsistence farming ni kuga ate twarimaga nigetha turie na twaria twahuna karia kanini gatigara tukendia. So na uguo niguo tukoretwo tukiariria arimi aitu ni ikinyite ihinda ria go shift to transition from iyo tureta subsistence farming to shift to ino tureta commercial agriculture kana na githweri uria twaragiria arimi tukamera to shift to kilimo biashara. Umenye uguo ureka ndureka for the sake ya orietu ureka nigetha uramika as a business nigetha at the end of the day uhote kuona umithio na uhote kiu excess kwendia. So it's all about mindset. Wa mbere ni mindset tukiambia nitugire arimi ni twiraga muno to appreciate ni wira turaruta na once twakorwo na mindset shift yo ni tukuhota kurima na noria kiuria kiega ati niki hi mundu angirima hihi nigetha agikorwo ni areka agribusiness. Kiuria kiu no ngoro itena anja tondu gugutegemeana ni ha uri wina capital igana atia tondu hihi to gikorwo wi kuria Marsabit na ni ha ndari umuthi ndauga nguku ni cio njega kana ndauga iria ni rio riega. So hena factors nyingi tu consider turore wiha area yo ri geography ya area yo climatic condition ya area yo ego support ki na wa muhimu muno ukiambia urimi na eno ni important muno muthikiriria witu anyite ni wega kwambia na market in mind. Ndirari magiki no market yayo igakorwo. So if you start with market in mind ni koragwo huthu muno na andu aingi tugeta youth kiria in our interaction tukiruta wira kiria tuona makienda muno ni kindu short term na kindu gikurehe maciaro na ihenya na warora kindu short term kingirehe maciaro na ihenya ni indo ta vegetables. Ni turona riu urimi wa vegetables be it urana makihanda managu makihanda spinach makihanda cabbages maybe kindu kia 3 months makihanda waru in 3 months ugakora mundu ni ahotire kugetha nendia. So those short term ni njega muno. Also in livestock kindu ta poultry kana broiler so ni diverse na toga gutegemea na ni hauri ukiambia na meciria na market. Kaundu kangi kageni muno gokite ni organic farming na turona youth also magithie area yo tondu thaici na mirimu uria ingihire muno muguri kuria town yakenda kugura ni arenda kumenya irio ici cithondekirwo ate. So ungikorwo ni ureka na organic also ni undu urakorwo interesting muno he andu aria maragura na me willing kuriha even goro hanini kugura kindu kiu ge produce it on organic. Thengio muno ndagika imwe agatua challenges iria irakora andu aria me thiini wa agribusiness. Andu kindu kimwe kinene ni gukorwo atiriri ni ndahanda mboga ni ndirerutĩire na ndirarĩra nginya capital ringi ndiahetwo ni Equity citinatumĩra. Ndina ng'ombe njigĩte ni ndira ona ũngĩ nĩ gũthondeka nginya machine agathia akoya roni agathondeka machine. Agribusiness kwendia indo nyingĩ muno kuri mundu uraka nginya greenhouse ena material ni araigire gatuka handu ga gũthondekagĩra andũ ma greenhouse no rĩrĩ ndarĩ nginya ona mbeca cia kwanjĩrĩria cia material icio. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ areciria atĩrĩ ona nĩ athondekete rĩu he mũndũ ndĩronire ena nginya app ya gũsupply indo kuri arimi na kumahe information. Mundu uyu ri agakora atiri ndari na mbeca cia guthondeka app iriku no ena idea. So that is the major value chain ino yothe. Ucio niguo thina uria ungi nake nerenda gwika validation iyo no validation iri arenda gwika renda ringi gwika uki ukio ni urenda parking ni urenda ngaki ni urenda nginya to sticker to seal to mundu uyu agakorwo ena challenges nyingi muno. So one of the major challenge is kwaga gwitikia ati kindu kana ni warima no kindu giki kia kwira gatagati okora kombete mama wanyu kana baba wanyu kai ni mwagia na thiri tondu oko ni waru stinaumira ko tweherie kaundu kau ga gukorwo tutari na certainty. Ngwiciona andu aingi ni muno mekuingira agriculture-ini tondu certainty ni yoka ko kwagia na certainty. Thengio muno. Mr. Kendo ndio no wende kuongerera hari challenges no ongerere imwe kana igire utagutwarithiriria muno no muno ndirenda utwire atiriri
nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota kũingĩrĩra thĩinĩ wa agribusiness to tarĩu ũguo niĩ ndĩramakire nĩ kuona mathugumo ma mbũkũ ma thungura nĩ bataraitha mathugumo ma thungura mendagio Umoja Umoja na ũĩ Umoja nĩ buroti theri gũtirĩ mĩgũnda Umoja no harĩ mũtumia mendagia mũtũngi ũcio wa lita 20 ũkarigwo arutire kũ mathugumo ma thungura magikinya lita 20 no thungura icio ireigwo kũu koguo nĩ harĩ kĩndũ tũreka nginya city farming koguo he maũndũ maingĩ mũno mũndũ rĩu mau nĩmo ndĩrenda tũgwetere no nĩ thutha kahinda gatarĩ kũraihu reke twambe tũtithie hanini tũkunde maĩ we wĩ mũciĩ wa karamu na karatathi nĩgetha ũmenye ũkũhota kũinvest atĩa thĩinĩ wa agribusiness. Reke tutirihe ndereti twa muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi twarediria uhoro wa agribusiness na nĩ twerirwo atiriri agribusiness ri to urimi tu to uria uhandaga kindu kana ukaiga mahiu acha agribusiness nĩ kuma pre-production na nitwataririo nĩ makinya maingĩ nĩ from farm to fork no ndĩraririkana ngwĩhoka nawe no ũraririkana bibilia nĩ Mr. Kĩndũ koguo reke tutirihe ndereti itu nyambĩrĩrie na ageni aretu no thĩinĩ wa studio woni wa muthia arĩtwo nĩ Lucas Wanyike nĩ ingĩhoya Kenya reke tũhĩmbĩrie ũrĩmi o harĩa mũndũ arĩ reke tũhĩmbĩrie ũrĩmi ona ũngĩcaria gakũnia mũndũ wothe tarĩngĩ arĩa tũikaraga gũkũ taũni mũndũ no acarie gakũnia ekĩre gatĩri athondeke gĩtũngũrũ gĩake hau nja to nginya ũthiĩ ũgũre gĩtũngũrũ na kũu nja ona we no wĩrĩmĩre gĩtũngũrũ gĩaku ũrĩa kũu wĩikaraga na andũ arĩa me mũciĩ matigetigĩre kũrĩma ũrĩmi ũcio nĩguo mwega tondũ ũcio noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gwĩkũria ta ithuĩ anake anini tũtige gweterera kwandĩkwo mawĩra manene reke twanjie na harĩa hanini tũgĩcaragia mawĩra manene tondũ wanjia kaũndũ kanini ũguo noguo nake Ngai athiĩ akĩrathimaga wĩra waku nĩgetha kaũndũ kau rĩ nĩgetha ningĩ tũtigagĩkoragwo na shortage ya irio nginya mĩciĩ-inĩ nginya kũrĩa tũraikara na mawĩra-inĩ maitũ. Thank you mũno wagatwe tũhingĩre ndereti twa mũthenya he kaũndũ kamwe nguga kĩrĩa ũratũma wone thĩ yothe ĩgĩfocus na Africa nĩ tondũ harĩa tũrĩ na this something ũngĩgugu Africa irakũra na population ya 3% every year. What does that mean? Iramaanisha atĩrĩrĩ andũ marathi makĩingĩhaga na noguo tũnwe tũraingĩha so no makongĩnyita ũguo koguo rĩ ũguo nĩ kuuga atĩa mũndũ wothe wĩra-inĩ ĩno tarĩu he mũrata wako koragwo na Roko we ndariraga na kĩndũ kĩngĩ we ndiraga na silage orũraga mĩgũnda-inĩ ya andũ akiuragia no ũrendia mabebe either magethetwo mbembe na nĩ makoragwo mekĩrĩte classes marĩa maragethwo mena mbembe agathondeka silage yamo and he is a millionaire gũtirĩ ũndũ ũngĩ andiraga naguo he has perfected that atĩ atuĩte niĩ ndĩthiaga mĩgũnda ngĩuragia no ũrakohorire mbembe no mbembe cia gũkohorwo mabe macio na ithuĩ to ma green akamatua silage akendia rori ĩmwe kwanza rĩu macio makohore mbembe mendagia 30 kanta na cokia kuongerera transport kuma na Roko so mũndũ ũcio amĩnjĩrĩte na kiu nĩ ũrĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ we wĩra waku no supply machine okorutaga wĩra right industry nĩ machine ya gũtinangia ya gũthondeka fertilizer yake do it to the best we nawe broker tiga kũhinyĩrĩria mũrĩmi balance everything ubugike to the best atĩ niĩ ndĩgũragĩra arĩmi akwa na kĩrĩa ndama promise that is what I deliver ũrĩa ũngĩ nake wa gwĩka validation ti ũkagũra kĩndũ ũgathi kuongerera maĩ kana ũgathi ũkĩhũra ndawa kũroneka tarĩ we mũrĩmi tarĩ mũrĩmi mũgũrũki no nĩ wa validation mũgũrũki koguo mũndũ gĩthomo kĩu nakĩo gĩkonainie na agriculture akirutithia wĩra to the best to ukirutithia wĩra to the best. Thengio mũno wagatua Mr. Kĩndũ tũhingĩre ndereti cia mũthenya wa mũthĩ ũtũhere services iria Equity ĩrahe mũndũ ũrĩa ũrenda kũingĩra into agribusiness na niĩ ndĩta mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ ndaigua ndereti ĩno na njikarĩte harĩa mũciĩ rĩu ndĩreyũria atĩrĩrĩ atĩ mauga agribusiness ĩrahutia maũndũ maigana to hihi etĩkĩtie ũhoro wa ũrĩmi koguo ndanaigua maya mangĩ ũmũrikapĩre na ihenya nĩgetha tũhingĩre ndereti itu. Thengio gwĩciria discussion ĩno nĩ yakorwo interesting na forum-inĩ ĩno tũtiĩhota kũ focus maũndũ-inĩ mothe
no nĩ kuonania excitement ĩrĩa ĩho kũrĩ maũndũ ma agriculture. Njuge we ũratwĩrorera mũciĩ ũreyũria ngwambia ha, na ũmwe nĩatũririe harĩa nĩ ngwĩtio anga security, nĩ ngwĩtio ũndũ tũrenda gũkaribisha Equity, na twĩna mũbango tũraran thaa ici wa gũ support hihi mũndũ nginya ũtarĩ wa komba na nĩ mũrĩmi na nĩ akwenda gũkomba, wo gũbatara gũka Equity uge wĩ mũrĩmi nĩ tũgwĩka wa due diligence, tũgũka nginya mũgũnda gwaku tuone kwendi nĩ ũrĩmaga na nĩ tũkũhota gũgũ support. Arĩmi aitũ tũma classify maita merĩ. Nĩ kũrĩ arĩmi arĩa makoragwo na regular remittances, na ndauga regular remittances ndaria hihi hena mũrĩmi ũrathikĩrĩria nĩ mũrĩmi wa iria na nĩ mũrĩmi tuge wa macani. Mũrĩmi ũcio o mũico wa mweri nĩ arĩhagwo, nĩ mũndũ wĩna pay slip, no oke na pay slip ĩyo arĩhagwo nayo na tũkũhota kũmũsupport. Tũkũmũsupport gwĩka atĩ angĩkorwo nĩ arenda kũgũra kagombe kega tũkũhota kũmũsupport, angĩkorwo nĩ arenda gwakĩra ng'ombe ciake wega tũkũhota kũmũsupport, akũrĩha na kĩ, akũrĩha na pay slip ĩno yake ĩrĩa arĩhagwo. O ũguo na mũndũ wa macani na andũ nginya indo ta mĩciri arĩa magũragĩrwo na makarĩhwo regularly. Hihi hena mũthikĩrĩria atũthikĩrĩria na karigwo niĩ itarĩhagwo regular, onawe twĩna ngombo yaku. Na wega wa ngombo cia arĩmi, ta rĩu wĩ mũrĩmi wa mbembe tũtigũkombera ũmũthĩ na rũciũ tu expect wambie gũtũrĩha, nĩ tũgũ consider na repayment ĩrĩa ũgũtũrĩha nayo tũgũkorwo tũmĩmatchĩte in a way that nĩ ũkũhota kũrĩha, then the principal amount nĩ ũkarĩha mũico. Ndũnatwĩra atĩrĩrĩ tũramũkinyĩra atĩa na tũrathiĩ kũ, tondũ rĩu nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũraheo ararigwo ũrĩrĩkia kwaria rĩ akamenye kwa Equity. Thank you. Ũkwenda kũmũria atĩa? He kaundu gwĩtaga certainty. How can help us to be certain? To rĩu nĩndaiga kabici na handa kabici nĩ ciahĩa. On top of that, na nĩ mekũndĩhania idea na nĩ wega ndaugĩra onea. He ũndũ mangĩnyitithania farmers magathi gatũra makanyita farmers 20 mena ĩka ĩmwe makamenjera borehole makamapaipĩra maĩ ona kaba marĩhage kahora na arĩmi acio rĩngĩ nĩ mekũhanda passion iĩ mamarĩhage na idea nĩ mũkũndĩha. Ũkwamba ũndehe ndagĩka ĩyo ya mkwara. Thank you. Ndiona twambia na certainty. Ũcio nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩgiaga arĩmi aitũ mũno. Na ta Equity twĩna solution. Tugire ĩno nĩ tũramĩta one stop shop. Solution iria twĩnacio nĩ waingĩra maũndũ maku mothe tũkamathingatĩra. Koguo nĩ tũrĩ na insurance, either be it crop insurance, be it livestock insurance. Ũkĩrĩma nĩ wekĩra insurance na no ũkome toro na one toro. Ukiuga in case the worst happen then insurance ni gũkũrĩha. Gũtũkinyĩra countrywide twĩna branches nyingĩ handũ hothe Kenya ya rũma, over 190 branches. Ũngĩũka in any of our branch uge wĩ mũrĩmi tũkũhota gũgũtangĩkĩra. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gũtũhũrĩra thimũ no ũtũhũrĩre, namba itũ ya thimũ nĩ 0763 000 then no twandĩkĩra SMS itu ngitwandikira ntugũkũhũrĩra 24990. Youth arĩa maratwĩrorera no tũ reach on Facebook, Twitter na iria ingĩ twĩ haha nĩgetha tũmũtangĩkĩre. Thengio mũno Mr. Kĩondo wa Gatua agenera tũmana thĩinĩ wa studio. Njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.